harĩ biacara-inĩ kũrĩa bengi ya Cooperative nĩ nyitanĩire na kambuni ya ũtungata wa marĩhi ĩrĩa yũĩkaine ta Thuns, ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria bengi ĩno kũgacĩrithia njĩra cia marĩhi guothe thĩinĩ wa thĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Coop Remit ũgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra mbeca nĩ cirakinya o ũrĩa ciatũmwo kũndũ gũtiganĩte makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, noguo gũteithĩrĩria customers a bengi ĩno gũtũma mbeca thĩinĩ wa thĩ hatarĩ ũritũ. Mũbango ũyũ ũrĩteithagia customers gũtũma mbeca kũrĩ bengi ingĩ cia nja wa bũrũri kana thimũ-inĩ hatarĩ marĩhi o mothe. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩranĩra kana gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mũbango ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thuns Peter Ndikalu augĩte nĩ ũkũnyita itemi rĩnene harĩ ũkũria wa ũtungata wa kwĩhokeka bengi-inĩ ĩno. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ William Ndumia ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri thĩinĩ kana nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri thĩinĩ wa bengi ĩno. Ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũcagũra mũtambo ũyũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩ twatiriha mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeke, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Nĩ ũririkane